gikeno giakwa ni gukorwo ati ni urerorera tabarĩra ya kwibanga guku ni gwa Kameme TV ndina Pastor Jane ndina ndagitari Kibe nie na nyie tagwo fans muthoni kana wa gacuri na tuthiite na mbere wega tukirora maundu maria maragitira miturire itu na njira nene muno mamwe mamo ari murimu na tukirora murimu wa cancer ni tondu mweri uyu wa October andu aingi ni maugwetithanagia kana breast cancer month na ni turakirora maundu maingi muno na mirimu maingi muno na makiria muno turakirora lifestyles kana maundu maria twikaga magaturehera mirimu thiini wa mucii na Pastor Jane heno ndu gukiugaga ona gwatuka ni wega ndikire mwiroreri ati ungienda kwaniria na ithu thiini wa ndereti itu muthenya wa umuthi nyandikira ndumiriri nguhi namba-ini ya 2118 21 na wa Facebook page itu ya Kameme TV Kenya Aeon na ndirakimenya timu itu ya digital ni ratwara tabarĩra eno riera-ini imwe kwa imwe na ritu aria mataikinyite mucii mathii na gukenera utungata uyu wa tabarĩra ya kwibanga. Pastor Jane tukwaragia wa lifestyle haria ikinyetie itukinyetie na he mundu watuma kiuria haha oria tondu atumia tukiri busy na turahuthira na ithu tugikora twakiohagwo na pe no thutha ici turahuthirirwo diapers na andu aingi muno makirehe mijadara gutuika kana gaka kwanja muno ni gagithukagio nicio na ni njui ndagitari no gwituhe ndeto icio aiture kana ona diaper icio ni ikirehaga cancer thiini wa thuri kogo. Pastor Jane tareke uthii na mbere haria mohoro wa lifestyle ingenda kuga atiriri no muhaka especially tatumia to nithue ene mucii nithue tumenyaga niki gikurio na kiumire ku no muhaka twikire manani ohoro akiria kirario ukamenyaga ati kiria kirario kina colors ni ngeria twiri irio cia kala nyingi hena irio ndune getiguo hena irio cia yellow hena irio cia green cietagwo rainbow colors wago irio cia kuoguo ri ukamenyaga irio citi cia kala emwe twako waru ici ni mucere na waru ri icio ni kala emwe caria irio cina kala nyingi ikira kinya hoho hau ikira kinya gitunguru ikira kinya karati indo ciothe cina kala tondu Ngai atuheire ndawa na ndawa iria Ngai atuheire irio-ini ungiria irio uria kwagirire ona mwiri ni wikaraga wega thiku cio ni ugagokora karitu kanini muno miaka ni minini nu warora mwiriri ukona mwiri uyu ni turakura na ihenya muno. He mundu mwe ndagitari mwe wanjirire atiriri ati thiku ici ciana ni undu wa kwagukorwo cireretwo na irio iria ciagirire especially iretu maheo mwana wa mbere na wa keri mwiri wake ukahana ta wakogocaka no ukuona mahinda ma cucu na maitu magiaga ciana na mundu agathi mugunda ndona akina mbega ni mahindi tondu nake ariaga ikwa akaria nduma akaria mianga mwiri ucio wake wina indo iria ciothe cibataranite umuthi ungiuria thuri ni igana maigigite kuria gikwa na kioige na zinc ni undu tondu na zinc nake ni na mirimu ni hota kurwa muno na indo icio cia cancer ni igana maigigite kuria indo ta gikwa kana mianga uko na indo icio ni twaciteanirie tukwenda tucoka magomaniro-ini ma njira niguo ndagitari oi kiuria gikirorio kia diapers na ciukite thutha uyu ithu tukiretwo na nape ona muri na munyaka mwarerirwo na nape ithu twarerirwo na maigoya ithuiri mahuriragio maigoya magatuo magacoka makahuririo rio hanini makarigoya mahoha riu ukaigua ni nice ona kuria twathia riu ndu ona toilets mugithiaga icio cia shwa gikogiga kou nyumba ithuiri ni twathiaga na kou nja na mahuti macio no kona no waigua wega na tondu ihutire ire igoya tine na ritigoya rigoya rikiri na hinya gucinda kanyamu ya mureta tissue ndirakora murekira kundu guothe kanyitithaniria riu koguo ri turauga hatiriri muno titwana andu aya makiria riu makinya teenage mundurume kwoho muno na guku na rimwe ni ndimuhoyaga rutha nigetha njarie gikuyu ona korwo ndikire ndagitari mukahe rutha rwa urigitari na wa korwo ndikamwana kanini getagwo guka guku mirigo-ini ya thuri ri ni gutige kwohanio muno
ndinario horo wa twana tunini ndirauga uhoro wa andu makiria haria marikia kumachua ri process yeho twitaga spermatogenesis na ndagitari ni ekawega muno tondu ni andeithia agweta uhoro wa zinc agweta uhoro wa selenium agweta uhoro wa mavitamini mara me irio-ini ici cia marangi tofauti rainbow colors tondu process ya guthondeka hinya wa undurume ri ndukoragwo nyama-ini ici arume magathima kilo 3 mari eri ndukoragwo ati tukaria kanyama na ndiu ni kigigiragia mamete nyama mauga kanyama tugucemania turia kanyama na waigua herwo kanyama no hari gamba kana haekirwo kindu kingi kihehu riu ri turageria kuga atia ati gwitutirira guo tight titheru mirigo ni iremagwo ni kuruta wira wayo na spermatogenesis ni process iyo yaga zinc iyo yagwetwo ni ndagitari iko ya selenium iko ya tu protein tweho iko ya tu enzyme twitagwa coenzyme Q10 indo icio ciothe ri igatura hinya wa mundurume na hinya wa mundurume ri ni ukwendwo ukorwo ni hinya wina ma speed ni hinya wina hinya wa guthie tondu ni gutravel muno ni kanyamo microscopic no kuma haria kaigagwo kinya haria karikora itumbiri gathia gatabiti 3 na biti 3 kindu utarona utari na microscope ri ni rugendo runene muno na karathia against the waves karathie kagerete cervix kagathia kagera kundu gwitagwo uterus kagathia kagera kundu gwitagwo fallopian tube kagathie kundu na haria hetagwo fibria hau niho karicemaniria na muirue kana munyanyawe hau niho karitwikira kana kuoha muno kuharume ndirageria kwira athuri gucokaniria indo cianyu muno na mekirage boxer theri kana boxer ndui ni hau ri ngwendaga mukire nigetha mugwete athuri mekire boxer number 1 yes nyamu icio cia gutindaga mai-ini ati urenda gutwonia uria wi wa goro koguo ni uri swimming pool na ni jacuzzi na ina mai mahiu ni muoranwo na kugia twana aiya hinya wa undurume ni weka atia no athie thi mwerwo muri ikwa mwerwo muri nduma na mwerwo na mianga na makaria mahuti na makondo na makondo via na mari reke juge makondo via ni very important very rich na joke juge matumbi na dairy products ni ukuona matumbi gutherukio ni kindu kiega muno he muthuri na ona iria ko muthuri no igikije mukadire inyua gucine ni iria he matunda mateithagia athuri ona atumia itunda rimwe ingenda kugweta haha ni itunda rigwitwo yetagwo gatunda gaka gegwitwo irigo irigo ni ria bata muno he muthuri as a fruit yes na he kindu kingi gitagwo watermelon watermelon is huthiragwo both ni athuri na atumia ni teithagia athuri muno kuiga health ya mwiri ucio njega tondu ni turabataga na athuri macokere ko irio cia bata na kinya atumia oguo tukugite ri makamenya gwakwa mucio muthe kurario giki na giki na giki tondu na kinya twana twa tuhi na hinya umaga kuma mari o anyinyi hau ni ngwenda warangeria atumia tondu hinya wa ciana ciuma kuma mari anyinyi handu ha mundu eki undu munene reke ciana cimenyerere atiriri githeri rimwe kira avocado kitheri kiu kina avocado ni irio cia bata muno tondu avocado ni kindu very rich kindu ta celery celery iho ikwage hana otagitunguru no ni nene na ikiyire kundu guothe niguo celery mundu akaruga na celery na rimwe methe-ini rengarenga tu pieces twa celery na twa karati tuige hau twi fresh handu wa mundu atinde akiria crisps na cia thige cia ikogokire ri akanyita kanyamu takau agakaria wega piece kanini ga celery ugatuika no akaria ri iyo ni kindu gikuongira hinya muno ta mundurume nega preserve mwiri waku na hinya muno ta mundurume to no mwaka tuyuria atiriri irio iria njega ciari iriku kwi hindi gwakima gokinya na nyeni iria cietagwo mavaki mavake ni kindu kia bata tondu gi chlorophyll nyingi muno no menye chlorophyll ane teithagia muri kinya kurwa na mirimu ta cancer
ukona chlorophyll aniteithagia mwiri gucoka haria yagireire ningwira ndagitari hindi ndiratugagwo ni iru riri muno na ngathie thibitari yaga ndawa ndroiga mabaki mef green ne ndagitari mabaki me green ndiga mathigithia iru ndigathigithia ndaimite studio ya milele kwa ibete oguo kwa thirire ndikwiroreire na ruo rwakwa rwathireire hau na ti witikio chlorophyll no irahonie tondu na green okay ndikiuge irio ici ciothe ni tukwenda tucokerere right okone spinach ina a lot of iron yes andu maria spinach na irugagwo atia tondu imwe ciguga kinya cigakua spinach kiu no ikirora riko ni gicenjirie rangi twenda kuhutio hanini tu na mwaki agikone mboga athuri no mwaka makaria mboga every day mboga broccoli na mboga na broccoli neno igitagwo ateno ya white yako na broccoli na yako na cauliflower either ukaria mboga kana broccoli kana cauliflower kana ciothe kana ugacitukania ciothe igatuika ka blend muthuri agirwo ni kuicio daily to ni citeithagia in the production of testosterone ekehũthĩre guthondeka hinya wa mũndũrũme yes ndagĩtarĩ mboga au ndenda kunyita ndagĩtarĩ ndagĩtarĩ ni aragweta ciugo iria ũgweta ũgũcia testosterone mũthomeru kĩũndũ kĩu ambĩrĩirie na itumbĩ na tareke ndĩmũrie tondũ nĩ tũrathikĩrĩrio harĩa na matumbĩ macio marerwo nĩ matumbĩ marĩa ona korwo o mũciĩ no ũgĩe na itumbĩ na nguku ikurekia matumbĩ maria traditional ta wirorere itumbĩ rikomagĩrĩrio nĩ nguku thikũ 21 hakauma gacui kena maguanyĩrĩ gacui kena mũkanyi gacui kena tũgũrũ na hatirĩ kĩndũ nguku ĩno ĩrongerera kĩinĩ itumbĩ-inĩ koguo rĩrĩa mũndũrũme arĩte itumbĩ rũcinĩ rĩ ithe ndũrĩ arĩa gĩcui kĩgima na calcium na selenium na zinc gikorobia nĩ andunya rũa na iron gwitũ nĩ Murang'a na ithuĩ project ĩrĩa nene mũno twĩnayo nĩ ya ku make sure o mũndũrũme o mũthenya nĩ arĩa makorobia merĩ na kũhandĩra andũ ngwacĩ na kuhandira andu nduma in fact ona hau no twehere ona korwo turakiaria uhoro wa cancer turamera uria mekuranwo na cancer tuge atiriri ona economy ri ona nyamu ino mwitaga devolution essentially ri ni gukuria kiu wakorire gigikurio ni wanjikuri ukamuongerera kio wakorwo wamukorire na nguku cia kienyenji ri muongerere cio akorwo wamukorire na nduma ri muongerere nduma iria njegega wamukorana na ng'ombe ya iria muongerere na ng'ombe ya iria ri na nikio ona gavana witu agicenjirie ritwa etagwo iria na ku no horro iria no horro no mahitia mara manene ri na hau niho ndagitari arokira ri gorobia ciothe ruraya imagine cietagwo ati maguna ngui ukoria ruraya kwi ngui cigana na makametia kuria marametia na hinya muno kaba we otigwo ni ndege makorobia mathie ukoria ngui cia ruraya itikeheirwo makorobia muno na ni kuona health ni ya mutumia angimenyeka kuria ikorobia ri ona maundu make ma womb nyumba ya mwana ikaraga ina riri nigia na afya very good ungimenyeka kuria ikorobia nyumba ya mwana ikaraga ina riri mirimu imwe igoka tondu nyumba ya mwana ni yagire hinya okire kienda kumera kuo gikamera agikoni mutation ya cells kana kia kigikona hagwikira kukimerera no ngemenyera ikorobia o muthenya na ngikona kana gakaire ture ndugikahe ikorobia riu ni tuheo nigetha ona tuore gukuria itumbiri na no urokira handu hega muno na nigwendaga tugere hau ni undu wa cancer of the cervix na cancer iria i hau rugongo riu cancer ya ku aramita nyumba ya mwana na ni njui ni uyu uri arauga tondu inyueri mukiri nacio na ni murerete na ni mugite koguo turageria kuga atiriri in fact ndagitari in our practice tuonete ati nutrition irio kwaga kuria wega ni kura contribute muno kuri atumia kwaga ciana guthata akanyitaniria kuhuthira ndawa ici cia kubanga uciari kana cia guthukia mwiri ukaigwa mwiritu na njikaraga ngimakanagia ni athecwo cindano ina haha ni acoka ameria kanyamu getagwo ipiro
agathia gathukia nyungu iwiritwo nyumba iyo ya guikarwo ni mwana igithondekwo ni riri agweta karati agweta ikorobia agweta macerari beetroot kwanja reke inde muhenda dawa ya mbere ya kurwa na cancer ni karoti karati njithi ungihota gutanukaga karati njithi orucini ni murano na cancer. Thoko ya karati ni yambata kumanagia na ndakwira na makorobia tondu ikona kindu ito beta carotene na nikona vitamini nyingi muno na ni anti-carcinogen. Nikio njugire atiri irio ciothe cina kala irio ciothe cina kala ngai acituire ndawa. Beetroot ri ungioa beetroot utukania na karati ri muthikiriria tukimuhe solution ni beetroot ukoya karati no koya kaipo ugacihura uguo no kanyua kila kitu o rucine mwiri waku agicokia hinya. Riu ri tukiingira mirimo-ini tuhukie prevention. Riu ri andu ni marwarite cancer na cancer gwetagwo toria Pastor Jane igire mundu agethithimukwa na twari no horo ucio haha na tugikera mo twari na mutumia waigire we ni survivor wa cancer. Ugu ni kuga mirimu ino mingi yao ni honagwo. Ndagitari mundu ni arwara murimu wa diabetes na watuthomithirie ho gitu ati diabetes ni affectaga functioning ya mwiri wake na most ona hinya wake wa undurume na ndawa icio noguo ni atuikaga affected na muthuri uyu ni murwaru na ni mwatutariria uhoro wa effects ndenda kumenya atiriri andu ameguikara na andu ari arwaru mucii na njire hana ati mbere ndaya ri tugwete cancer o iria hihi utwambiririe nacio muthoni cancer ya mbere ri na haha ni gwenda kugutha andu muhiriga wakwa ri cancer ya mbere ni cancer ya cervix na cancer ya cervix ri na ni shoka gatamba ni kuri cancer ya cervix ithiaga na ku nyungu kana mucii wa mwana ona rimwe ni guthie gathie nginya na ku matumbe-ini. Mbere ndaya njuge irehagwo ni arume kana ikuagwo ni arume ni human papilloma virus na human papilloma virus ciekuo bacteria na virus ni makoragwo kuo is a virus na ekuo no kurutwo haha gutambia kumiongerera kumimultiply ni wira wa arume na tondu o enyewe matikiri na cervix ri matingirwara cervical cancer riu ri no nginya mutumia agikare agicekaga dariri uraiga origin ya murimu wa cancer ya cervix probability ya iguru muno irehagwo ni arume ti probability kana ni overall human papilloma cancer of the cervix ni STD is a sexually transmitted disease. Ni hathera riu he mundu ngikiuma ndauga atiriri without without fear of contradiction. Exactly. Ndauga atiriri ati hena virus ciho virus emwe human papilloma virus na niyo mwikagwo riria muguthie pap smear kariki ikoragwo gigiethwo riria murathie pap smear eka virus kangi dindaga ngiuga getagwo herpes heka virus kangi getagwo cytomegalovirus heka bacteria keho getagwo chlamydia tunyamu tu wona twaitiririo haria cervix ni na cervix mumenye ni haria muromo wa nyungu ya mwana haria thuri hindira makiri gikeno-ini kana maundu-ini haria makinyaga ri hau wona ciaitiririo na haguthaguthwo hasa tari hindi ya holiday na ndakananirie ngiuga twana twatuire tumenyererwo muno ri na haitirirwo nyamu icio njitikiria indi ciite takataka tuitiririe takataka ya HPV tuitiririe herpes tuitiririe chlamydia tuitiririe CMV cytomegalovirus twacitiriria hau ri na ni handu hakoragwo he very delicate niho haria tika ciana itari irakoma na ingia hagweta haria he thithi muno riu ri hagwete mathati mo handu hau ri niho harirehe cancer of the cervix. Na we muthuri wona werwo ni mutumia waku kindu kia mbere ndina discharge kindu gia keri ni ndiraigua ruo kindu gia gatatu ona ruo ruru ri ona ndiraruigua riria tuonana nawe
ki mwiri he kundu rakinya ngaigua karuo ni dalili iyo ni dalili ni ni agire na discharge ni agire na guku gatagatika ihinda riake ria mweri gatagatika ihinda ria mweri wa 10 na wa 11 tondu ni ikris period ni ire thiku iria 28 ri ungi notice ni uragia tutata twa thakame ri ni ura sport ku gatagatiri kana ona ni uroira ri wikuwe thi ira muthuri waku mbere kindu kia mbere ni turirwo ni ndagitari haha ati hena thoni kana guoya tiganai na thoni akona wendete gutura utigane na thoni no utigane na guoya uthiwire muthuri waku na nie ni njokete kuona discharge na nie ni njokete kuigua karuo riria tugwika giko gitu gia kihiko na baitha tu na ndiraigua ka discharge kauta karanunga na bainya ni njokete kuona tuthundo na guku iguru na ndiraigua ta ndi na kangi na kuria thiini kau ka herpes kana ka virus icio ingi ona thundo yo iha iguru no goke iguru no goke haha iguru na gatika thombocanio na karia kangi goka ni undu wa hormonal imbalance hindi ya periods na nigatuikaga karonda kau onaga na iguru ri niki kingigiria wicirie nigatonyire na kuria thiini na niko twitaga lesion na niko sign ya cancer reke tukinyukia hau mbere tugia atiri mutumia ni araigua ruo nda yake anda haho kianda mutumia uyu ri ni araigua pio hindi yake ya kuona kahinda gake ri ni araigua ni arathogotwo muno nida tukaga dysmenorrhea ani arathogotwo muno nida na tiklam siria cia kawaida riu ni makiria mayo ndo ya tumia kindu kimwe nyenda kumwira ni kaingi tu noticaga atiriri atumia matiui mamenyagwo ni gynecologist kurira meyui tambiriria kwimenya we ukemenya na ku thiini akorwo ni nyondo icio turari horo wacio ri acina guku mbere ri andu maugaga ati si bereta miuko ya sati si bereta nyondo cia tumia ni umiui ena gathukuru netari ni umiui ena dimpo netari ni umiui ikiruta karia kana ikiruta mahira netari atumia mwimenyei ndamuthaitha muno mwimenye na nigetha riria gwathie kwahingisha na hanini nigetha riria wona giko kiranunga nigetha riria wona gathakame gatata gatari ga kawaida riria wona tukoya tu clots twa thakame tondu kiugo gikoya ni kirathi gikiuraga gigikuyu-ini tu clots twa thakame turoka thutha wa kahinda gaku wikuwe na atumia othe o mweri mugeceka nyondo na o mweri o mieri itandatu mugathie mugekwo pap smear nigetha murorwo cancer icio cieri na nigetha riri na hau ndagitari ni kwenda ndeithie imenyeke cancer no ri igwikanwo atia na maundu makwa ma utumia na muthuri wakwa niona ni ndamaka muno na agitariria uhoro ucio ndagitari no igutwira atiri wagwe tondu wa mwanya muno iga ati cancer no ni umaga kumana na giko giki kia wendo ni na niguo thiku ici guthukire Pastor Jane niguo andu magire kwihokana niguo thire haha no gathie haria ukarwaria mutumia waku niguo taria wira-ini niyo igera kuga atiri naho niho njagagia ngaiga atiri mutumia angikamenya muthuri wake ti mwihokeku ni atige kuhuthia ndeto iyo tondu andu aingi maiga no wega ni agucenjia ukamukiriria ni uramenya ni athire guku na ni ndige na thina na kumuhera na kumukiriria no ne juga hagio ni gukona full stop ukaiga gunie kinya okone ndirakuhera hatira thina gukuhera no ni tuthi wambe ugasekwo na wambe uthimwo na ni habataraga kinya counseling tondu andu aingi magakua ikuitari ciao na njuge hego kinya ni handu ta hau ri mutumia ni ekuvatara ona akiaria na kiugo giake tondu ni mwiri wake akaiga asa oko ni gutangatanga na kuria ri nie ni ngwikure kothi ugitangatanga na ku tondu ndigigwatha na ndigikuha nduri ngondu na ngakiuga atiri ona mutumia ni ambe ake mucii wake ohana gitara tondu ngithondeka mucii waku ohana gitara kia nyoni ri kanyoni kariukaga oku no ngikiyura meigua ya kanua koru irio ndoi kuruga ndorugite ti gutheru tike
Rimwe atumia ne tweka tumeigua nyo itara-ine citũ kanyoni gakaga ha guikara. Ndire yuria atiriri ndagitari atugwetera atiriri ati hindi ino cancer ino dalili ciayo imwe ni kununga giko kia na kuu thiini discharge ranunga na hi matire maramenya mutumia uyu ni murwaru cancer no muthuri ni igwa kamuhera karia matamenyete nora mucii makiri no hinga no reke njuge atiriri athuri no ni makono hinga muingi muno to ni ora mucii mutumia ni arwara kae mwehito wari uriku ni kwewega na kwena ki na kwena oru kwena mirimo na guta na gutari tondu kwe andu akinyaga hu agatake kumaniriria ukeyuria atire we muthuri ikogo ne ugite na thina toyo ungienda atia he kiugo kiraugo ni ndagitari haha kina bata muno na kiugo kiu korwo ona maundu-ini maya magi kawaida maya riu matugiite muno na nigutumaga ndagitari agatuike kansela wa mundu umwe kansela athia akamutaririe tundu tumwe ri korwo mutumia no aform habit ya kwaragia na muthuri wake gathina gake gothe handu ha gukinyaga hindi ya kugoromokanira ri o waigua kahera takaugo kauga waigua kamwithwa takaugo koiga ugatiga uhinga na inyua thuri ri matuike aguthikiriria na inyua thuri ri mbere atumia mumenye o mundu ni ari ciba yake amenye uri ari komagia ki maguanyiri mayo nawe mwirwo ri nawe ugathikiriria nigetha gukagia na dialogue kiugo kiu nikio kiratinda gikigwetwo korwo ona guku ni kwagire na dialogue kuma na kuria kiambiriria ri ni kungiri kwega riu koguo ri rekei tu dialogue rekei twitikiria atiriri kaundu gaka karakugia ona korwo haithuru ni ka mirimo kana nona ni ka properties kana ni ka ndu kana ni ka ciana kana ni urakarire amuna marakaraga ati tondu ti aracirie kaundu kau ri ndwambe ukarehe kuu bedroom ndukarehe kuu nigetha gugigakinya hindi ya kununga ukahota kuuga riria uka notice gatata kau gatari ga kawaida ri ukahota kuuga nie ni ndona muthuri wakwa nie ni ndona itata ria thakame gatagati ka period angikorwo ni mwaragia ri angikorwo mutumia ndari no hinga na mundurume nake ndari no hinga o hinga niguo wanina ruriri hasa ruriri rwito niguo nderarora mutumia orwarite cervical cancer na muthuru ni agikinya handu gwa ituika gutiri uhoro uyu na nitukiuge atiriri muthuri ndegutuite miaka hindi no mutumia ararwara ndegeria kurora situation niyo Pastor Jane ya muthuri uyu na mutumia wake ni arwara ikiuga atiriri he maundu makinya hau matuagirwo itua hau ugakiuga atiriri ko ne nie mugwaru ri itondo ni makirwa cancer iria magwaraga mutumia wakwa ingiende ki atia no wanyita niwe gogakua murigo wa mundu uri ongi na no tugwaritie kabere ngaigo wa kumbaniriria na gukiraniriria to kirekirani na survive ingi muno ona magwarite cancer ukana mundu niaga ona tamaya gutura muoyo ri ni tondu hindi ria wagwitwa na cervical ri muthuri ni athie netha gacungwa nake hega kioto gwa ndeko inuka na ukakwa ni ndakinuka na no akirwarire nuna mutumia ucio ona tamaya yake agutura muoyo gathira nake mena na ndagikiria we mena ona mwiri waku ndota ku receive dawa mwiri waku ndota kugwa na mirimu tondu ni uriaga immunity thi koguo na kona andu ingi tondu tariu na ekito research ikoneka atiriri andu amagi na micii stable na ni mohanire na magi na ngoro theru makiheo treatment ya cancer na akimagi na maguo na matura maingi muno makiheo treatment ani mahego counseling ya riri ku forgive gwitikira na makendwo aya magi ono mo matire mundu batie na intervention na makioneka aria maririo na magikara wega ri ni mahonire na ihenya na magi survive makiria ya ndware matotire kwaririo wega niki tondu support iria around you na bata muno number 1 support ni muthuri waku hindi niguo muthuri atuikaga mugata ukauga matamugata wa mutumia uyu ukaiga nigo niki kukaiga no iki ukaiga I'm your friend gugama na eta mugata number 2 atumia ni medete security ukamuga kwega kana kweyuru guikara haha nawe bare no tokorwa nawe neko ni kumeria ke uri atiri oko mutumia no agithia America agika atia
githe twagieterere na kamuhe mwihoko wa gutura muoyo na mwihoko ithuothe tuhonaga na tugaikara ni mwihoko. Hope is what keeps us alive. Ndekire mwihoko wakua ona mundu taima mugwagu muno ni akuaga na bemo support system ogo ndega ni muthuri. Number 2, ciana ni ciona muthuri ni athie ni agehega chungwa kana ya na kahiki na ukana ne igwo na muthuri no na gwe na confidence ya kweri yakio ni tondu ru nie guku maundu magithukire ciana icio support system ya iga magia he nyina no ni anjia guthuka ingiuga atiriri muthuri ni namba imwe oe muhito wake ona kana hikaniria kirugamiro ni maveve ire akia maveve gutire guikania na mundu gutakona mihito ya ngoro uge mundu ndarehire gwakwa ni kwega na kwao na tondu uguo no atukora tukurwa hamwe bare no twarwa hamwe ni tukuhotana hamwe ko ngiuga atiri muthuri ne tiga thugwetha gacungwa niguo muthuri ne arugame gwake muthuri ni omirie mutumia ihinda riri akinya na ngakiona muno andu aingi muno makiuga tabarira ni njega Pastor Jane na ndagitari Kibe mwena wa Facebook ndona mundu etwa Shikoa Simon Kamau Mwangiria Charles Chamo ucio ni director witu Peter Maina Pastor Karaja John Richard Chege Patrick Wanjohi Muigai Martin MC andu ore othe mwe Facebook ni ndoka kumutambura twacokereria tondu kwamba guikiria hanini na we othiete nambe na nyandikira namba-ini ya 211 ni ndirakena muno na ngakena na tugicokereria nigukorwo ngiamukira namba thimu kwoguo uko we stand by namba citu ciko hau gicicio-ini giaku ndugaithie kuraya tutiraikara turacokereria o riu.